Keria. Ĩĩ. Tondũ Ngai akoragwo e mwega hĩndĩ ciothe. Otherwise gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Gĩtina kaũru tũcarĩrie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thimũ-inĩ yaku. Reke njethe mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atũmĩte within mathaa maya. Na nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nũ rĩu, Mr 50 plus. Yes, Mr 50 plus, thank you. Aramba koiga, "Kamau na Njoroge, mũrega rũcinĩ. Kamũhari ka ũmũthĩ nĩ Thimo 18 mũhari wa 10. Thimo 18 mũhari wa 10: Rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya, nĩho andũ athingu mehithaga makaga gũkinyĩrĩka." Atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya, nĩho andũ athingu mehithaga makaga gũkinyĩrĩka. Mr 50 plus ekũrĩa Thika Landless, nawe watwĩra tũthome Thimo 18 kamũhari ga 10: rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya, nĩho andũ athingu mehithaga makaga gũkinyĩrĩka. Ũcirĩte wega mũno. Icio nĩ ciugo cia Ngai, na Ngai arorathima ciugo ciake. Narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen. Amen. Ũmũthĩ nĩ tũgũcira mũno ũhoro wa maĩ kũrĩa Mũrang'a, tondũ Mheshimiwa Mary Waithĩra Njoroge wa Maua nĩ aroka. Ũtagwo Njoroge, Mheshimiwa wa kũrĩa Maragwa, nĩ aroka tũcire ndeto cia iria tũronio ngathĩti-inĩ cia mbara cia Muwasco na Muswasco. Twarie ũhoro wa ũkũria wa itũra rĩu rĩa mbunge rĩgwĩtwo Maragwa na Mheshimiwa wa Maua. Na tondũ niĩ kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩmwe tu kwĩ mũgeni, o gĩa kũmũgeithia, ciũria icio ingĩ ciothe nĩ inyuĩ mũnjĩraga, "Kamau, ũrio ũtindĩka ũũ." Ta rĩu ira gĩcini nĩ mũingĩ ũranjĩraga, "Mwĩrĩ o mũrio mũtindĩke ũũ." Ona ũmũthĩ, Mheshimiwa, no inyuĩ mũkũnjĩra na SMS 224 88. 88. 88. 24 88. Nĩ igĩrĩ igĩrĩ. 22488. Yes, kana ya kawaru yakwa na nĩyo 07 02. Karigia, karigia na 2. 7. Karigia na 7. 0702 ĩkarigia na 7. Icio ingĩ cia gatagatĩ mũndũ angeci. Ĩwe mwĩnao. Niĩ ũmũthĩ twĩ na ndagĩtarĩ Neri, Oh, ũrĩa ũteithagĩrĩria andũ ũhoro wa gũte ũritũ na kũmanĩnji ũritũ wao. Ĩĩ, Na nĩ ũhoro mwega. aneire. Akanyamu aneire. Na no iguire wega. Thikũ igĩrĩ ndũngiuma nyũmba. Haya, tũme tũrandĩke gĩkĩirwo ngathĩti-inĩ. Kwenda twanjie na ĩrĩkũ? Mũthĩ tũrore ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no nĩgagũteithirie. Mũno mũno, nĩ kwagĩrire. Ĩĩ, kwagĩrire mũno. Ĩĩ, kwagĩrire ĩ. Kwagĩrire mũno, no kaĩ ĩĩ, Ndũngiuma nyũmba. Ndũngiuma thikũ igĩrĩ ũikare hau. Rĩu rĩ, nĩkĩ maũndũ maya ma mbeca ici tũrarengwo cia nyũmba ningĩ marathiĩ ona igoti rĩtiaugire tũtige kũrengwo nĩ unconstitutional? Ĩni, na nĩwona atĩ speaker wa National Assembly ũgwĩtwo Moses Wetangula athiĩte igoti-inĩ rĩa Supreme kũregana na ũrĩa igoti rĩraigire igoti rĩrĩ rĩa nyũmba rĩ nĩ unconstitutional. No nginya kĩrĩa kĩrarehera thirikari thĩna. Nĩkĩ kĩramĩrehera thĩna, Njoroge? Thirikari nĩ yambe ĩtĩkĩre mahĩtia mayo. Thirikari yaigĩte atĩrĩrĩ, ĩkũrenga andũ mbeca na thutha wa kahinda kaigana ũna ĩkamacokeria. Harĩa yacokire ĩkĩgarũra mbeca icio atĩ nĩ igacokio, igĩtuĩka nĩ igoti. Keria. Harĩa yacokire ĩkĩgarũra mbeca icio atĩ nĩ igacokio, igĩtuĩka nĩ igoti. Hau noho hanjire kũrehe kĩ? Kũrehe thĩna. Haya, ũndũ wa kerĩ, igoti rĩrĩ kana mũndũ andũ arĩa megwĩtwo Okia Omutata na andũ angĩ, ũcio nĩ seneta wa kũrĩa Busia, mathiĩ igoti-inĩ rĩ kũregana na watho ũyũ, maigire watho ũyũ rĩ nĩ discriminatory. Nĩ wĩna mũthutũkanio. I mean, nĩ ũragiria rĩrĩ andũ amwe, andũ arĩa matandĩkĩtwo matirarengwo na arĩa mandĩkĩtwo nĩ mararengwo. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ watho wa Kenya gĩgũkorwo ũgĩthurania andũ kana ũkiugaga nĩo magĩrĩire kũrĩha na matiagĩrĩire kũrĩha. Angorwo nĩ watho wagĩrĩire kuoywo nĩ ũndũ wothe. Rĩu nake mũnene wa KUPPET, kĩama kĩa arutani a post primary, ũgwĩtwo Akĩro Misori, arauga mwarimũ acokerio mbia iria ciothe arengetwo Ĩni, tondũ kuma igoti mweri wa 7. Ĩni, igoti rĩrĩa kiugire atĩrĩrĩ, this fee or this levy is unconstitutional. Ikundi ingĩ nacio iria itetagĩra aruti wĩra a thirikari nĩ marauga mbia icio icokio. A ndagĩtarĩ nĩ marauga nao macokerio icio marengetwo, o ũndũ ũmwe na arutani a university. Nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga aroiga atĩrĩrĩ, president abatiĩ etane mũcemanio Gĩikaro gĩa bũrũri. Ĩ, nĩ andũ maranĩrie ũhoro ũcio. One ĩ, ũhoro ũyũ wari ũgwĩtanwo gĩikaro president ĩta andũ mwaranĩrie. Raila nĩ aroneka ti kũhũra arahũra, Ĩ, ti arenda gũkwendaga kwĩna. maranĩrie. No harĩ ũngĩ woka na ũhoro mũritũ mũno, na ndĩrona tarĩ neighbor ya director witũ Brendan, etagwo mũmbunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku. Ruku aroiga atĩa? Arera arera tiga ũguo mũrohĩtie inyuĩ mũhetwo contract cia thirikari cia gwaka nyũmba ici cia thogora wa raithi, ũrĩa ũgũtiganĩria, ũrĩa ũgũtiga atĩ tondũ nĩ kwerwo ũguo, kana arege kũroka site. Arerwo atĩa nĩ Ruku? Arerwo tũgũgũtunya wĩra ũcio, na ndũrĩ wĩra ũngĩ ũkaheo wa thirikari. Imagine, ĩyo nĩ blackmail. Ĩyo nĩ- ĩyo nĩ- rĩu ĩyo nĩyo rĩu ĩtagwo Atĩ watiganĩria, tũgũkwandĩka mabuku-inĩ marĩa twandĩkaga andũ arĩa oru, na ndũkaheo wĩra ũngĩ gũkũ Kenya. Haya. Senator wa kũrĩa Kakamega nĩ wamuona hau ĩkĩrĩte mawani mairũ? Nĩ ndamuona, etagwo Boni Khalwale, na nĩ anenehire mũno bunge ya Senate. Nĩwe mũhiũria wa mũcarica. Nĩ arĩ wĩra kũu. Ĩĩ, gĩturwa kĩnene. Rĩu rĩ, Halwale rĩ, kũrĩa korwo nĩ kũrĩ haro ya ndegwa. Ĩĩ, nĩ Ndegwa nĩ marũithagia irũaga. Ndegwa. Ndegwa nĩ mathiaga na makarehe ndegwa, mũndũ agathiĩ akarera ndegwa yake. Ona kwĩ mamĩheaga nginya bangi, angĩ magĩtũra ma nĩgetha ndegwa ĩyo ĩkorwo na marũrũ na Ĩkorwo marũrũ. nĩwe gũcinda ciacemania mbara-inĩ. Rĩu ndegwa yake ĩgwĩka ũguo ĩ, ndegwa ya Halwale ĩ, mũndũ ũrĩa ũramĩroraga rĩ, agĩthiĩ e mũrĩu. Kumbe ndegwa ici itiendaga mũndũ e mũrĩu. Haya. Ĩkĩmũrihe, ĩkĩmũraga. Rĩu nĩ arorio nĩ borithi, nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩa kĩ Kĩa mũndũ ũcio gĩkuũ gĩkĩ. wareraga ndegwa ĩyo. Ĩĩ, tondũ nĩ ndegwa nĩ mũĩ, atũrĩte nayo, amĩreraga, yacoka yagarũka yamũraga. Nũ wonire nĩ ndegwa yamũraga? Kĩũria kĩega. Nĩkĩo borithi mareka atĩa? Nĩkĩo Marathuthuria. Na nĩkĩo ũraigua police probe. Yes, gĩkuũ kĩa mũruti wĩra mũciĩ kwa Boni Karware, ũrĩa kũratuĩka na ũkururĩre kũratuĩka atĩ oragirwo nĩ nĩ ndegwa. Ndegwa. Ti ngathĩti tũramuramura, Njoroge. Oh, ĩĩ. Tuma tũhutie highlights. Icio ingĩ nĩ cia kũrĩa kwa IBC. Nona maũndũ maya mararagio kũrĩa Bomas of Kenya, ngathĩti ya The Standard. Maũndũ maya mararagio kũrĩa Bomas of Kenya, atĩ ũrĩa IBC yabatiĩ ĩthondekwo anga na kĩ na kĩ na kĩ, hapana. Igoti rĩaugire IBC ĩthondekwo na ihenya mũno. Mĩario ĩraragio Bomas of Kenya ĩgiĩ kũmbwo kwa IBC rĩ, have no backing of law. Gũtiarĩ na watho wa gũthondeka mĩario yarĩ yanyu mũiguanĩre. No watho IBC he ũrĩa watho ũrĩa yagĩrĩire gũthondekwo nĩguo gwĩkwo. IBC commissioners maritaĩte kana marizainĩte rĩ, nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo wa gũthondeka IBC, no ti wa mĩario ĩno ĩrarĩ Ti wa Bomas. Mĩario ya Bomas, na he mũndũ ũranjĩrire etereire IBC ithondekwo. Ndũĩ andũ nĩ manjagia gwĩbanga tene. Etereire IBC yanĩrĩrwo rĩ. They get moving. They get moving. Mbũri nĩ ĩrĩkomera ndara. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Kamau, na this is my own opinion, andũ nĩ mabangaga na magaikara thĩ na makaria na mageka maũndũ manene mũno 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 na makaiga tũgeka ũna, tũgeka ũna, no Ngai atendete, Ũndũ ũcio ndũngĩkĩka. Nothing will happen. Ũndũ wothe wĩkĩkaga nĩ ũndũ wa mwathani. Ta rĩu towards gĩthurano gĩa 2022 rĩ, na no, na ndiragĩcokera nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ rĩ, ndaiguaga andũ magĩbanga ũrĩa megwĩka na ũrĩa mebangĩte na ũrĩa maugĩte, but still what God purposed happened, irrespective ya kana mũndũ nĩ arĩ na mĩbango kana arĩ na hinya mũingĩ, gũtirĩ. Koguo mũndũ waigua agĩgũtica agĩkwendagĩria guoya atĩ reke ĩthondekwo, reke ABC ĩthondekwo, reke gwĩkwo atĩa rĩ, ũrĩa Ngai abangĩte ũhanĩke no ũkahanĩka. Nĩguo wa gĩthĩnji na tũtingĩgũkararia. That's my philosophy. Ĩĩ, ithuĩ tũtingĩgũkararia. What God has purpose. Ta rĩu nona twĩ haha, twĩ haha ũmũthĩ, ko tũtirĩ haha tũngĩrĩ handũ hangĩ, no gĩtũmi gĩa tũkorwo haha nĩ tondũ Ngai nĩ abangĩte. Ngai abangĩte tũkorwo gũkũ. Na Ũmũthĩ gũkũ mweri nĩkuo 1 tũrĩ. Wa February mwaka wa 2024, hau ũrĩ ũmũthĩ noguo ũreka nĩ mũbango wa Ngai, na mũbango wa Ngai no nginyagia ũthiĩ na mbere na gũtirĩ ũndũ ũngĩwĩka no nginya Nĩguo. Ĩ, tũthomere mohoro. Enda kuga no rikiki. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya mwahũ wa mũng'ethanĩro ya kuga ũtonga wa bũrũri ndũrĩ handũ hega na ũroretie akenya haceke. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Kajiado ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kajiado. Gachagua augĩte ihinda rĩa mwaka mũgima makoretwo makĩhotora makĩhotora. Makĩhotora kũruta bũrũri irima-inĩ rĩrĩa watigĩtwo nĩ wathani mũhĩtũku, na atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ no mehande na kuga atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ wonanĩtie dalili cia gwĩtiria maũndũ marĩa makambĩrĩria kũhũtha na maũndũ nĩ makambĩrĩria kũhũtha. Munini wa President Rigathi Gachagua hamwe na atongoria kihiri a thirikari na angĩ athure mĩaraho ya Jumatano mekinyĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Eno Matasia, Kajiado ya Rũgongo, kũrugũria rabu ya arutwo a junior secondary. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩkuo mokĩrĩire mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ kuga atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũthinĩkanĩte na kũhinyĩrĩria Akenya. Rais wetu mwaka mmoja amekuwa anang'ang'ana na mambo ya deni. Amekuta deni ya 9.6 trillion ilichukuliwa na ile watu ya handshake. Munini wa President Rigathi Gachagua ehandĩte na kuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhotete kũhanda ũtonga wa bũrũri na nĩkĩo mambĩrĩirie kũingĩrĩra maũndũ ma ũthii wa na mbere. Na ndio Januari hii rais ameanza sasa kwenda kufanya kazi kwa sababu uchumi umeanza kurudi kwa laini. And I can tell you there is light at the end of the tunnel and things are okay. Kũrĩ atongoria arĩa athure rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza, Gachagua amerite rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti no nĩ rĩa kũruta wĩra. Tukubali ya kwamba hii ni wakati ya kazi, hii hapana wakati ya siasa. Sisi tumetoka uchaguzi juzi. It is insensitive and unfair to the people of Kenya to talk about succession 10 years from now. This is the time to work for the people of Kenya. Tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere munini wa President arugũrĩtie gũkũ Kajiado ya Rũgongo nĩ tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya Matasia o hamwe na waki wa barabara ya rami ya Ngong'u gũthiĩ Kahara. Mkono wa kushoto tutoe magari. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria ciothe yeranĩire hĩndĩ ya kũhoya kura. Akĩra hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya kĩama gĩa PNU, Odinga ningĩ nĩ anyũrũrĩtie mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, akiuga atĩ no nginyagia kũgĩe na mĩario na anyiti itemi mbere ya kũũkinyanĩria. Ngwatanĩro ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũrurumũra kana kũrurumũra mayũ mayo matũũra-inĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. But I will take this. This regime is failing because of poor advice. Kibaki himself was sick. Like, for example, we had promised the people that we are going to implement a free primary education from day one. When we entered, we found a bankrupt economy. But Kibaki told us, because we had promised this to the people, we must implement it. Sekta ya kilimo inafanya kazi. Kahawa ndio hiyo tuliambiwa, oh, katero inafukuzwa, sijui nini nini nini. Hata wale walikuwa wananunua wakafukuzwa. Sasa tuko chini huko. Majani chai inaenda hivi. Hata pesa wakipata ya kigeni wanakata dola za wakulima wanaweka. Kamĩtĩ ya gũthũrima thirĩ wa thirikari kũrĩ ene kandarathi arĩa maheanĩte motungata matiganĩte ĩndĩ matirĩ marĩhwo nĩ yambĩrĩirie gũthũrima mĩhang'o kana mĩhang'o ya gũthũrima mathirĩ maya. Mathirĩ 1500 marĩa nĩ ma mũigana wa ciringi birioni 146 nĩ marĩkĩtie kwandĩkithio nĩ kamĩtĩ ĩno ĩrĩa rĩu yambĩkĩte mĩhang'o ya kũmathuthuria. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina aratarĩria, ministry ya kĩgĩna yugĩte marĩhi ma mathirĩ maya mekũhĩtũkio marĩa mekũhĩtũkio makambĩrĩria kũrĩhwo mweri-inĩ wa gatatũ bajeti-inĩ ya nyongerera ya mwaka ũyũ. Kamĩtĩ ya andũ 22 arĩa maamũrirwo nĩ President gũthũrima thirĩ ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo kũrĩ ene kandarathi nĩ yambĩrĩirie gũthũrima thirĩ ũyũ kũrĩ amwe a ene kandarathi arĩa maheanĩte motungata matiganĩte kũrĩ thirikari matarĩ makenerera matunda ma thithino ya kĩo kĩao. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩgayanĩtie ikundi-inĩ ĩrathũrima mathirĩ ma thirikari nene tu ministry-inĩ na honge itiganĩte. Mathirĩ marĩa marathũrimwo makonainie na mawĩra ma waki marĩa marutĩtwo ĩndĩ matirĩ marĩhĩrwo, ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ thirikari, wendia wa indo itiganĩte kũrĩ thirikari, marĩhi ma ritaya, mbeca iria andĩkwo marengagwo ĩndĩ itirĩ ciakinya honge-inĩ iria ciagĩrĩire, thirĩ wa macira marĩa thirikari ĩthitangĩtwo, hamwe na magoti marĩa rũhonge rwa KRA rwagĩrĩirwo nĩ gũcokia. Thirĩ ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo kũrĩ ene kandarathi warũgamĩire birioni 568 gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Thirĩ ũrĩa thirikari yugĩte rĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩha nĩguo kũrekereria mbeca iria ikũhotithia biacara itiganĩte gũthiĩ na mbere. We'll need to know who was not sorted out, Because the last time we had a pending bills committee was during the President Kibaki's era. We have never had one. This is the second one, and we are going to, one. We are determined. We are committed to settle what will be determined to be verifiable. Gukinyiria riu kamiti ya guthuthuria mathiri maya irauga ni yamukirite mateta ma mathiri 1530 kuria mathiri 1195 mahutanitie na mawira ma miako 309 makahutania na wendia wa indo kuri thirikari namo mateta ma mathiri 940 makahutania na ukinyaniria wa motungata kuri thirikari. Mateta ma mathiri maria mamukiritwo ni ma muigana wa bilioni 140. Ene biacara nini aria thirikari iri na thiri nao nio mekuheo mweke wa mbere hari kurihwo mathiri maria megukorwo mathurimitwo na makahitukio. But of course in our mind, and indeed the president said it, he wants SMEs to be prioritized. So we are working with that in mind, and we look at other priorities which also we should take into account when we are advising on the amounts which should be perhaps be contained in the supplementary in March. Andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte hamwe na arĩa marũgamĩrĩire mathabu honge-inĩ cia thirikari nĩo maracokia ciũria hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ Raymond Omolo ũrĩa ũhũngĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno augĩte ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ ĩrĩ na mathirĩ matemeire bilioni 12.5. The Auditor General will still come and now audit the work of the Pending Bills Committee. So I don't think we are in contravention of any law at all, at all. Arĩa mangĩkorwo na mĩbango ya gũtwara mateta ma mathirĩ ma maheni kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩ marutĩirwo mũkana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno akiuga gũtirĩ tuce tuothe mategũthuthuria kũrĩa thirikari ĩrerĩkana ĩrĩ na thirĩ o kwambĩrĩria mwaka wa 2005. Again, the status of the Mwaho wa arĩa manaheo kana mahetwo kandarathi ngũrani thirikari-inĩ makoretwo magĩtetia gũcerithĩrio kwa marĩhi mau, ndeto ĩrĩa ĩtũmaga maremererwo nĩ kũheana motungata kumana na wagi wa mbeca. Thirikari ĩrehoka mũtaratara ũyũ wa gũthũrima mathirĩ marĩa ĩrĩ namo makĩria kũrĩ ene kandarathi nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũrana mathirĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. Ministry ya kĩgĩna yugĩte mathirĩ marĩa megũkorwo mathũrimĩtwo na makahetũkio nĩ megwĩkĩrwo bajeti-inĩ ya nyongerera mweri-inĩ wa gatatũ na ene kandarathi mambĩrĩrie kũrĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na rĩu nĩngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩngũkũmenyithia atĩ kanitha wa Paul Mackenzie wa Good News International rĩu nĩwĩkĩrĩtwo gĩkundi-inĩ kĩmwe ta ikundi iria njĩkĩrĩre mũkana. Icio tũkũmenyithio twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Maisha makwa nĩ ũgũkontrolera niĩ andũ arĩa mũirĩtu ũcio ũikarĩte mĩaka ĩrĩ ũtarĩ woka gũkũ thikũ ici woka igĩrĩ nĩcio watuĩka atĩ we nĩwe ũkũnjatha. We nĩ ũhete ũranjagĩra gĩtĩo nĩkĩ? We nĩ ũhete gĩtĩo kĩu Michael. Michael ũronire ũrandiga niĩ ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno ũkandiga kwanyu Michael. Michael nĩ ũyũ ũrĩa ndarũgama nawe. Geithika mwiroreri njitagwo Njeru Thiga na riu ungienda rwimbo ruru tasikiza thimu-inĩ yaku kuhinya star 811 star 908 hash star 811 star 908 hash. No ririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kanitha cia mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie iria ciũĩkaine ta Good News International Ministries rĩu nĩ cianĩrĩirwo ta gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana nĩ ministry ya ũgitĩri. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 22 gĩa gatiba kĩrĩa gĩtarĩirie ũrĩa thirikari ĩbatiĩ kũng'ethanĩra na ikundi njĩkĩrĩre mũkana. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩu na ũhoro ũrĩa makĩria. Mwaka ũmwe mũhĩtũku nĩguo bũrũri wahingũrirwo maitho ciĩgiĩ kĩrĩa gĩathiaga na mbere mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Wananiua, Yesu, angalie Yesu. Kũrĩa andũ makĩria ma 400 makuire kumana na mahunjio mogomu ma mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie kũrĩa mĩĩrĩ yao yathikagwo o mũtitũ-inĩ ũcio. Thutha wa ũthuthuria wa ihinda ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ honge cia thirikari, rĩu thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri nĩ yanĩrĩire na gwathana atĩ kanitha ciothe cia Mackenzie iria ciũĩkaine ta Good News International irĩ thĩinĩ wa ikundi njĩkĩrĩra mũkana bũrũri-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, ministry ya ũgitĩri yugĩte mũndũ o wothe ũtaraiganĩra na itua rĩrĩ nĩ arĩ na ihinda rĩa thikũ 21 rĩa gũcemania cira wa kũregana na itua rĩu igoti-inĩ inene. Mackenzie na ĩkwĩrwo angĩ 98 makoretwo rũmande kwa ihinda rĩu magĩeterera gũtuithanio kwa macira ma thitango 238 iria imagetheire iria nĩ hamwe na ũtoi, ũragani, kũherithia ciana oro hamwe na ũhunjia wa mathomo mogomu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro magĩũka mokĩra cia thaa 3 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 1, mweri wa 2, nĩ February, twaingĩra mweri wa 2, koguo mweri wa January ona mwarimũ Jago nĩ aranjĩra mweri ũcio reke ũthire nĩ waraihanga mũno mũno, kaba mweri ũyũ wa February ũrĩa wĩna thikũ 29, koguo nĩ ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ leap year. Bro Favor Mũkenya geithĩka mũno wĩ kũrĩa, mũndũ ũngĩ Sharon mtoto wa mama wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embu geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kibicho ũranjĩra ũrerorera wĩ kũndũ gwĩtagwo Beverly Hills. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Paul Kibicho. Ũngĩ aranjĩra good morning nĩ geithania, njĩtagwo Martin Karugo wa Kagwathĩ. Mũndũ gwĩtwo Pamel Wainaina geithĩka mũno, Panel Wainaina sorry, na mũndũ haha ndĩrona aranjĩra etagwo Charles wa Sabasaba, nĩ ndona ũrĩa ũkugĩte. Mũndũ gwĩtwo Gĩtere musician kana Sikia Uzito wĩ kũrĩa Gathanjĩ, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũrandũmĩire na nĩ tũgũkĩrora kana maũndũ mau nĩ megũkĩhota gũkĩhinga. Ndĩrenda gũthiĩ harĩa Facebook nyambe hutie andũ erĩ atatũ, tondũ mwena ũcio naguo no ũkoragwo na macambĩki maitũ arĩa makoragwo mokĩrĩte tene nĩgetha onao makĩigue matambũrĩtwo. Mũndũ ũranjĩra etagwo Mary Msoge geithĩka mũno, Esther Casto geithĩka mũno wĩ Naivasha, Humphrey Wanjirũ geithĩka wĩ Jabini, Philip Kamau Wazima Wankan geithĩka mũno, na mũndũ ũtwo Teacher Jenkins Mwangi wakwa Ben na Shakira Paul ũranjĩra wĩna mwena wa Ithĩra Njoroge Generator nĩo mũndĩrorera. Ha mũico na nĩ ngwenda kũhutio ndagĩka ĩmwe nĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV, tondũ naho hau kũrĩ andũ macokete gũtwarĩria na nĩ wega onao makaigua matambũrĩtwo, na reke hutie andũ maigana ona hau ha Inooro TV live. Nĩ ndona hena mũndũ ũretwo Peter Smith, hamwe yoriori wa Kĩmende Paulo Fundi, mũndũ ũgwĩtwo Raha, mũndũ aya wĩtaga Raha, just Raha, ũraiga good morning. Kiki wapu geithĩka mũno, ũraiga ndono waugĩte kweli kabisa, ndinamenya nĩkĩ ũkũrũmĩrĩire. Mũndũ ũranjĩra etagwo atĩa, aranjĩra atĩrĩrĩ, huyu tũtingĩthoma ya mũndũ gwĩtwo Simon Nguro, nĩ ndanyita ũrĩa ũrauga, no tũtingĩ advocate ũguo. Kũrĩ na watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo mũndũ angĩkorwo ahĩtĩtie. Mũndũ ũngĩ ndona andĩkĩte ndũmĩrĩri nĩ mũndũ gwĩtwo John Gatinga. John Gatinga ekũndũ gwĩtagwo Doha Qatar, aige tuko pamoja sana, geithia Kamau. Kamau ũcio na ndĩrona maratũrĩra kũgerera rĩrĩ YouTube page itũ ya Inooro TV. Hena andũ aingĩ mũno mandĩkĩte message tũtangĩhota gũthoma othe, no tũgakĩhutia rĩ mũndũ ahutia ũmũthĩ, ũcio tũkahutia ũcio ũngĩ, tondũ othe no aitũ. Thengiũ mũno, nĩ ndageithĩka, ndaigua ta ndageithio. Yes, Ĩĩ, ndaigua wauga atĩ geithia Kamau. Kamau nĩ ageithĩka, Kamau ndarĩ na ũru, Kamau no ahoreire. Rĩu nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nani ngĩthoma ici cia 22488? Whatever you choose. Njagũre. Nĩ wahe hinya ũcio. Haya, ngwanjia na 22488 na ndakora mũndũ ũgwĩtwo Ngure wa Mũgo. Ngure wa Mũgo aratwĩra tũgĩe na mweri mwerũ mwega, mweri mũrathime na ũiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Thengiũ mũno my brother, njĩtĩkĩria ngwĩte my brother Ngure wa Mũgo, no tindie wega. Jesu akumio. Njĩtagwo Joel Gĩtonga, Mũkũrinũ original, tikana nĩ kũrĩ Mũkũrinũ fake. Mũkũrinũ original ekũrĩa Juja Farm, na arauga aikari othe a Juja Farm mũgeithĩke na mũtindie wega na mwamũkĩre ngeithi cia Mũkũrinũ original Joel Gĩtonga. Nĩtwa Mũkũrinũ original. Ĩĩ, auga we akoragwo arĩ original, ndikana nĩ kũrĩ fake, no oiga we nĩ original. Nĩguo, nĩguo. Kĩũria kĩu kĩngĩ kĩraikio kũrĩ mheshimiwa Mary wa Maua, wona oka nĩ ndĩmũria, na nĩ kĩũria kĩgiĩ rĩrĩ barabara kũrĩa Maragwa na thitima. Nĩ ciũria igĩrĩ ndona citũmĩtwo haha nĩ mũndũ ũretwo Maina, na Maina auga tũgĩe na mũthenya mwega. Maina, wona mheshimiwa oka twarĩkia kũmuramura magathĩti, ũndirikanie ngĩriganĩrwo ciũria icio ciaku igĩrĩ cia ũhoro wĩgiĩ barabara na thitima. Michael Njogu aikaraga kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩrĩguĩ, kaunti ya Kirinyaga. Kĩbĩrĩguĩ nĩ ũkũhona wega? Ĩĩ, nĩ ndahona wega mũno Kĩbĩrĩguĩ. Nĩ harĩ mũthuri witũ, mũrata witũ wĩtagwo Kariũki wa Comfort Homes. Ĩĩ. Hao nĩ hau ũguo Kĩbĩrĩguĩ, andũ etagwo Ngurumo Road. Na ũngĩenda kanyamũ Kĩrĩnyaga ndũnjĩre. Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, ĩĩ. Ũngĩigua tu nĩ ũkwenda kamũgũnda kũu rĩ, njĩra. Ah, very good. Ĩĩ, Kĩrĩnyaga. Very good. Nĩ ngũkuona kando rĩu, thikũ ici ndiragũikara haraihu, nĩkĩo ũrona tũkiumania ngakuma thutha. Ĩĩ, ĩĩ, ndonire mũnũmĩrĩire na mitu. Ĩĩ. Ndonire mũkũnyuma thutha. Mũkũnyuma thutha mũno. Muone kana ndĩ kanyamũ ingĩkiuma rĩu nĩ ndĩmwathagĩra kĩndũ ĩ. Ĩĩ, hatirĩ thĩna. Ndona kanyamũ na hau. MC Karanja wa Mariamu wa Naivasha East nĩ atũgeithia. Twageithĩka. Nĩ arandũmĩire ũhoro wa kũrĩa Machakos. Hey, MC akũhũrwo. Kũrĩa Machakos. Yarumĩtio ĩ. Haro ya mwĩrĩ. Ya mwĩrĩ, nĩ ngũtũmĩra ka video kau. Ndũrĩ ũrakona? Aca, ndikonete. MCA kũrĩa Machakos ekũhũrwo ya mwĩrĩ. Bara. Ĩĩ. Bara. Arabu andũ acio marandigithirie maramũhũra, maroywo video. Na matiramaka. Matiramaka. No kugĩrĩria araugagĩrĩria nĩ ruo. Pole sana kwĩ MC ũcio. No ngũtuĩria nĩkĩ arekĩte nĩgetha arumio ũguo ararumirio. Njĩtĩkĩrie hene pole kũrĩ rĩrĩ family ya mũthuri wĩtagwo rĩrĩ George Njũrũba wa Mũkũra. George Njũrũba wa Mũkũra nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake. Pole sana. Mũtumia wake etagwo Mary Njoki wa Njũrũba. No George rĩ, ũyũ Njũrũba rĩ, nĩ oĩkaine mũno kũrĩa Ikinũ, tondũ nĩ nginya nĩ chairman wa kanitha wa AIPCK kũrĩa Kĩibabu. Oh, pole sana kwake. Pole kũrĩ family ĩyo, na ndatũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩno nĩ cibũ, cibũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ikinũ na assistant wake, manjĩra ngwĩre pole sana family ĩno ya mũthuri ũyũ gwĩtwo George Njũrũba wa Mũkũra, ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũtumia wake, ũrĩa nĩ nyina wa Regina wa Irimũ, na mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa harĩa Mark George. Ona ciana icio tũciĩre pole sana nĩ gũtigwo nĩ mami wao. Reke ahurũke ũhoro. Rĩu ũyũ Amu na arĩa Ngai angĩ othe arekire kwenda gwake. Rĩu ũyũ na arĩa angĩ othe maracakaya, tũkamera poleni sana. Tũrĩ ndingĩ mũno. Niĩ ndiramenya kama roho wa gĩkuũ imĩte nakũ ta maka nĩ ũrarora ngurubu ciaku ũkona andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ endwa ao cirathiĩ ikĩingĩhaga nginya ũkarigwo kũrathiĩ atĩa. No tugire pole sana kwao. Ngai akaga kwenda gwake. Ũhoro wa gũtũra thĩ ĩno na kũhera thĩ ĩno rĩ, nĩ wa Ngai. Tũtingĩmũria kĩũria. Tũngĩũria kĩũria, tondũ Ngai athiaga akĩgetha, nĩwe wahandire, na e mũhandi nĩwe ekũgetha harĩa arona ekwenda. Koguo reke tũgetĩkĩraga maũndũ mamwe, ũndũ ũtarĩ na control yaguo rĩ, tũgetĩkĩra tu ũguo gwathiĩ, tondũ ũhoro wa mũndũ gũtũra kana mũndũ gũthiĩ rĩ, niĩ nyonaga ũkorwo nĩ hinya wa Ngai. Tarũ na Nĩ Ngai maũndũ macio. Tarũ na Shiko wa Ngure, ithuĩ Shiko wa Ngure ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kwa Deputy President Protocol, atigĩtwo nĩ cũcũ wao na makamũthika rũciũ kũrĩa Tambaya. Pole sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mũrage wa Jimrad Security nĩ atigĩtwo nĩ sister in law Felista, nĩ akũrĩa Kagio Kĩrĩnyaga. Na ararĩ mũtumia wa brother ya Mũrage wĩtagwo Dennis. Ona tũkamahe pole, tondũ Ngai akaga kwenda gwake, niĩ nĩguo njugaga. Nĩguo, nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio ndanakũhoya kĩndũ ũramũima nĩ atĩ nĩkĩo arekire atĩa. Kĩramũkuire. Nĩ Ngai ũronire kwagĩrĩire. Njoroge, ona ithuĩ hĩndĩ itũ ndũ no ĩgakinya. Tiga kwamba kũndirikania. Nĩguo, nĩ ĩgakinya. No ĩgakinya. No reke ũndũ ũcio tũige na hau thutha. Mũthenya ũcio wakinya rĩ, tiga kũiga na hau thutha, mũthenya ũcio wakinya rĩ, tondũ no ũgakinya rĩ, tondũ mũndũ nĩ wa mĩthenya ĩrĩ, wa gũciarwo na gũkua. Na wa gũkua. Ũgathiĩ ũhana atĩa? What legacy? Yeah. Ũgatiga thĩ ĩno ya Ngai ĩhana atĩa? Ĩ njegega. Ũkaririkanagwo atĩa? Ĩ njegega kana ĩ njũru? Ĩ, ĩ mũthenya ũcio wakinya rĩ, nawe mwenyewe rĩ, ũkambata ũhana atĩa? Kamau, no ũhunjie. No hunjie. Rĩu no rikiki. No rikiki, no rikiki, no rikiki. Nĩ ngũikarania na mũturi wa mũirũ mũno athomithie kũhunjia. Mũturi wa mũirũ. Mũturi nĩ mũhunjia wĩ gatũ, tũheaga ũhoro mũno rĩrĩa twacemania kũrĩa redio-inĩ. No ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wakinya tondũ no ũgakinya rĩ, ũkambata ũhana atĩa? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa? Ũtagakua. Na nĩ gũkũ gũthiagwo na gũtirĩ mũndũ ũcokaga ka gwĩ kwega. Jesu nĩ acokire. Nĩ agacoka. Mwathani Kristo rĩ, ndakuire na akĩriũka. Aikarire thikũ 3 kũrĩa akuo. Agĩcoka akĩyonania nĩgetha twĩtĩkĩre ma nĩ akua, agĩcoka akĩambata. No arĩa nĩyo njĩra ĩrĩa ithuothe tũkagera. No arĩa othe makuĩte gũtirĩ ũcokaga. Nĩ kũ gũkũ gũthiagwo. Tondũ nĩ maratuona. Nĩguo njiguaga gũkĩrwo atĩ akuũ nĩ monaga andũ. Rĩu makeko nĩ meroragĩra Inooro rũcinĩ. We, tũtigana ndeto icio. Nĩ ndeto iria ũkwarehe rũcinĩ. Warehe ndeto. Rĩu tũikĩrie thina thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 25 tũgũcokereria na magathĩti. No tũtiragĩthiĩ tina ihenya. Onawe ndũgũthiĩ mwĩroreri tũgũtũra. Tũgũikaranga. Cũcũ witũ akuire na 105. Good. Na koguo niĩ nĩndigĩtie mĩaka ĩngĩ ta 70. Sawa sawa. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, Nitext provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join Nitext bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Ndĩrahũririe thimũ yaku nĩkĩ tondũ rĩu andũ acio ono maragũbuataga nao no matrace thimũ yaku. Sawa, rehe basi nĩngũkũhũrĩra. Ndirarehe o hau watiga basket ĩyo ĩngĩ githĩ tikorwo ciĩ hamwe ũgĩre oho nĩ ndathiĩ. Airtel 4G my friend ni kama oxygen, iko kila mahali. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Asante. Nona ciugo icio wagweta nĩ cia makia mũndũ waria kaĩ kamwe gũtũmakia no kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtũmenyithagia atĩ nĩ tũtaneka ũndũ mũũru kana tũtaneka mũndũ ũru rĩ ũkaririkana onawe ũrĩa ũgũkũ ũrĩ o mũgeni. Sisi we are also Jonas. Yes, tũrĩ ahĩtũkĩri thĩ ĩno ya Ngai. Koguo twĩkage maũndũ mega, twaragie ciugo njega cia kũgocithagia rĩtwa rĩa Mwathani. Ũgĩka ũndũ tambe wĩhũgũre. Ũririkane onawe wĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. One. Ũcoke ũrore igũrũ wone ritho rĩa Ngai nĩ rĩrakuona ũrĩa ũreka. Ũkĩaria ũmenye Ngai nĩ aragũthikĩrĩria ũrĩa waragia gũkũ thĩ ĩno yake. Ũgĩka ciĩko ũmenye Ngai nĩ arakuona ũrĩa ũreka. Ũkĩhinyĩrĩria mũthĩni, ũkĩhinyĩrĩria ciana cia ndigwa, ũkĩhinyĩrĩria mũtumia wa ndigwa, Ngai nĩ arakuona ũrĩa ũreka. Na Ngai nĩwe ũkarĩhĩria. Ũkĩingĩra Airbnb. Nĩ ũronwo. Kĩritho gĩkũmũrĩkĩte ũtige kamera. Ritho rĩa Ngai rĩrakuona mũno. Gũtũma andũ macoke nĩ megwĩtĩtie cabi. Na ũmenye Ngai atũĩ ithuothe. Tũtikoragwo andũ bilioni 8 thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ mũndũ Ngai atoĩ. Na Ngai akona failo ya o mũndũ o mũndũ. Hata wewe Mbogo wa Kanoru, Mungu akona failo yako. Anakuona vile umeniambia asubuhi. Twende kwa gazeti sasa. Haya, gatheti rĩu ũhoro wa nyũmba nĩ ũrathiĩ ũkĩrehaga thĩna rĩu ningĩ. Thirikari nĩ ĩraka nyũmba twambe tũkinyie hau ĩtiguo. Thirikari nĩ ĩraka kĩ nyũmba na nĩ ngirie gwaka. Haya, igoti nĩ rĩrĩte thirikari atĩrĩrĩ mbeca ici mũrongania kuma kũrĩ akenya rĩ nĩ mahĩtia kana nĩ kuna watho. Ta rĩu rĩ igoti rĩauga nĩ mahĩtia na nĩ kuna watho rĩ mweri ũcio wathira wa Januari rĩ tiarĩ aruti a wĩra tawe na niĩ rĩ tũrĩ arenge 1.5%. Koguo twarengwo mbeca na thirikari nĩ ĩgirĩtio kuoya mbia ĩgĩakaga nyũmba ici ĩraka. Tiarĩ igoti nĩ riugĩte nyũmba ici irũgame itige gwakwo. Thirikari nayo kauga atĩrĩrĩ, sorry ti thirikari, rũhonge rwa wathani. Wathani ũkoiga nyũmba no tũgũthiĩ na mbere na gwaka. Rĩu nĩ morĩtio atĩrĩrĩ nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, inyuĩ wathani mũtongoretio nĩ President William Ruto, mũtiĩke na ihenya mũgĩe na gĩikaro gĩa bũrũri gĩa kwaranĩria, gĩa kwaranĩria, twaranĩrie ithuothe. Na kamwe ndakĩona kwaranĩria gũtiratũma ũndũ igoti riuge nĩ mũũru kana nĩ mwega, hatarĩ na watho, backing ya watho. One watho ũrĩa ũnyitĩrĩire ũndũ ũcio. Koguo nango nĩ mĩario mũgwĩka, mwambe mũtigĩrĩre atĩ mĩario ona mũkĩmĩaria bado ĩna ĩrũgamĩrĩirwo nĩ gatiba kana kena gĩbengere kĩa watho kĩraũrũgamĩrĩra. Mĩario ĩritũhio nĩ watho, ĩtiguo. Mũnene wa arutani a secondary ũgwĩtwo Akero Misori nĩ secretary general wa kĩama kĩao gĩtagwo KUPPET, na nĩ kũrĩ kĩama kĩa arimũ a natharĩ gĩtagwo KUNOPET. Haya. Nĩ kũrĩ ndamenyire ndathi Kĩrĩnyaga. Kunopet. Kunopet atongoragio nĩ rĩ kũu Kĩrĩnyaga. Kunopet nĩ rĩrĩ mũndũ ũcio etirwo Mbũgua. Mbũgua wa Kunopet, na nĩ twĩmũrehe haha, atetagĩra arimũ a natharĩ. Rĩu mwarimũ wa secondary akauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũrenge mbeca ici kuma mweri wa 7 last year rĩ, na igoti nĩ rĩauga watho ũyũ wakio wa nyũmba nĩ mũgarũ na watho rĩ, mwarimũ acokerio mbeca iria ciothe arengetwo. Haya, nayo thirikari ĩkona atĩrĩrĩ, tondũ igoti rĩa High Court nĩ rĩareganire na ũndũ ũyũ, Court of Appeal nayo ĩraiga ũndũ bado no kuna watho rĩ, Speaker wa National Assembly ũgwĩtwo Moses Wetangula nĩ aneanĩte notice atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ igoti-inĩ rĩa Supreme kuga kũregana na watho ũcio kana gũcokia cira riko. Na thank you. Na tondũ tũcoke mwarimũ, na tondũ mwarimũ andĩkĩtwo nĩ TSC rĩ, na TSC nĩwe ũrengaga mbeca ici rĩ, rĩu Akero Misori arera TSC mũmenye inyuĩ nĩ mũranyarara igoti na nĩ tũkũmũthitanga, tũkũmũtwara igoti-inĩ rĩrĩ mũranyarara tondũ nĩ mũgirĩtio gũtũrenga mbia ici mũratũrenga. Tondũ Misori arenda atĩrĩ, Misori arenda atĩrĩrĩ, mbeca iria marengete arimũ rĩ, arimũ macokerio kanyamũ kao. One ithuĩ tũtirĩ na ateteri, no nĩ kũrĩ andũ angĩ maratetera aruti wĩra a mũingĩ, civil servants, nĩ kũrĩ mũndũ ũratetera mandagĩtarĩ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũratetera lecturers, arimũ a university, macokerio mbia iria marengetwo nĩ thirikari. Ndionete journalist haha. He mũmbunge wĩtagwo Rũkũ wa kũrĩa Mbere North. Ũcio nake araiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ kũhahũra arahahũra. Ũyũ nĩ guoya arendia. Arendia guoya, akenderia andũ arĩa mahetwo contract cia gwaka nyũmba ici, makamera we contract ũkũrega kũroka site rũciũ. Atĩ tondũ nĩ atĩ tondũ igoti nĩ rĩaiga nĩ unconstitutional. Egwĩkwo atĩa? Nĩ ekũ blacklistwo, ndarĩ wĩra ũngĩ akaheo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo mheshimiwa Rũkũ ararutire mũkana Njoroge. Ndeto icio nĩ twacitenderia nĩ njiganu, ciandĩkĩtwo makĩria page 6, page 7, nĩho mũndũ angĩgĩcikora icio cia waki wa nyũmba. Nĩ tũtonya karatathi namba 8. No ũtanathi namba 8, ũtanathi namba 8 rĩ, hati ti kũrũgama mũno, rũgama page 5. Page Ndũgaikare mũno. 5 nĩho ndĩ. Nyũmba iria ciĩtagwo Airbnb rĩ, nĩkĩ cieka? Ciĩtagwo all short term rentals. Rĩu rĩ, ciũrio kĩ Airbnb? Nĩ ikũrĩnjĩcwo nĩ thirikari, na ciarĩnjĩcwo rĩ, soldiers arĩa makoragwo harĩa nja rĩ, nĩ mekũheo watho mũrũmu ũtahana. Wa gwĩka atĩa? Wa kũrecord guest details. Yes. Ũgĩthiĩ Airbnb ndũkanathiĩ ũtarĩ gĩbandĩ. Aya, kwaritũha. Ũcoke nĩ ũkwandĩkĩrwo thaa ĩrĩa waingĩra na thaa ĩrĩa wauma. Na mwaingĩra nao. Kwandĩkwo hau nĩ harandĩkwo. Nyũmba ĩyo. Hau nĩ hekũnyitana kidogo. Ngugaga moe kĩomwe. Wakorwo wĩ ika nĩ sawa, mwakorwo mũrĩ erĩ rĩ, ona ũcio ũngĩ rĩ, details citiagĩrĩire cia ũrĩa warĩha. Ehe, mũndũ wothe ũraingĩra nyũmba ĩyo. Hau nĩ hekũnyitana Kamau. Akorwo nĩwe Njoroge hegũkĩnyitana nĩkĩ? Kambi Airbnb gũthiaga gwĩkwo atĩa? Ĩtitoro andũ mathiaga. No tũmĩcemanio we twa ndagĩka nini. Mĩcemanio ĩkagĩrwo boardroom. We mwathiĩ na mũndũ Airbnb ta kwa Linet harĩa Nyĩrĩ. Waingĩra nyũmba ĩyo, tuge ta rĩu nĩ Wambũgũ wathiĩ, na Wambũgũ nĩ aingĩ, nĩ example ndĩraheana. Wambũgũ akaneana kĩbandĩ gĩake, gĩkoywo details. Akorwo Wambũgũ mauma na, nĩ example, niĩ ti mũndũ. Na Wambũgũ nĩ rĩtwa ĩnĩ. Akorwo ĩtagwo Wambũgũ, this is fictitious. Tiwe. Akorwo Wambũgũ mena Wambũi, ona Wambũi andĩke, aneane kĩbandĩ gĩake. Koguo Wambũgũ aneane, Wambũgũ aneane gĩbandĩ gĩake. Na Wambũi aneane gĩbandĩ gĩake. Hacoka handĩkwo atĩrĩrĩ, Wambũgũ na Wambũi nĩ maingĩra nyũmba ĩno Airbnb thaa 2:30 cia rũcinĩ. Na moima thaa 7 cia mũthenya. Rĩu haha nĩwe haha nĩho rĩu nĩkĩo andũ magũcoka kũhũthĩra alias names. Nĩgetha tondũ soldier rĩ, arũgamĩte harĩa ngĩona handĩkĩtwo Bernard Kamau Kang'ethe. Nĩũĩ nĩ kĩbandĩ gĩaku ũrĩa kĩandĩkĩtwo ũramune kĩbandĩ. No nĩ arore tu nĩ rĩtwa na details acoke agũcokerie ona kĩbandĩ. Ndĩrakũria rĩtwa rĩaku, aca, nĩ ũmũne kĩbandĩ kĩna maũndũ macio arenda. Arenda arendwa record details. Yes, acoke andĩke muma na ngari KK KCS M mũico na nĩ ngari ya white in color. Ĩĩ. Na ĩna tint. Ĩĩ, ndũngĩona mũndũ e thĩiniĩ. Haya, acoke mũkĩingĩra rumu ĩyo kana nyũmba ĩyo, bagi ĩyo ĩrorwo ĩna kĩ na kĩ. Na ndagĩka ĩrĩa mwaingĩra, ango mũingĩrire thaa 4, mwaima thaa 7 nĩgetha ũkorwo wainũka. Ĩĩ, hakarorwo ta nĩtũthi page rĩrĩ, Njoroge. Coka thutha page 3. Kũratuĩka atĩ atumia aingĩ gũkũ Kenya rĩ, nĩ marenda kũgĩra ciana mũciĩ gũkĩra thibitarĩ. Haiya, haiya. Nona Interesting. airĩtu aya nini, airĩtu aya a ũrĩa a Tiriza. Ya nini. Tiriza Munyeki, rika rĩnini. Rika rĩrĩ nyinyi. Aingĩ matirenda gũthiĩ kũgĩra mwana thibitarĩ, marenda kũgĩra mwana mũciĩ. Na kũratuĩka nĩ ũgwati tondũ wĩ thibitarĩ nĩ kwegega nĩ ũndũ mũndũ angĩgĩa mathĩna mangĩ, tondũ kũgĩa mwana ti ũndũ mũhũthũ gũciara, nĩgetha angĩkĩa na maũndũ mathĩna rĩ, nĩ egũtangĩkĩrwo thibitarĩ. No aingĩ kũratuĩka marenda kũgĩra twana mĩciĩ. Haiya, that's interesting. Ĩ nĩwĩ harĩ ciana 100,000 iria iciaragwo Kenya, ciana 355 nĩ ikuaga. Atĩ harĩ ciana? Mortality ti Ĩ, mortality nĩ ikuũ. O ciana 100,000, kana karĩa gatahingũragia maitho tũgakua nĩ twana 355. Haiya, ĩ. Ĩĩ, ĩyo na ndiũ nĩ ĩthĩ mũno, ĩyo na ndĩngĩkinya 1%. Aya nao atumia 5,000 na irĩtu nĩ makuaga Kenya makĩgĩa ciana. Nĩ ũndũ ũrĩa wamakia nĩ kĩrĩa atumia maraiga atĩrĩ, na ndĩrona ĩ concern hĩndĩ aragĩra mwana gwake nyũmba rĩ, aragĩra mwana in a very familiar territory, familiar environment, na no ndagĩtarĩ egũgĩta mũciĩ. Oh, ndangĩgĩa ika. Aca. Handũ Haiya, athiĩ no, no, thibitarĩ. Nĩ trend yoka, nĩ twega tũkĩraga andũ arĩa maroka. Nĩ kaũndũ karoywo karoererwo nĩ kamũtugo, no ndĩrona tene twaciaragĩrwo mũciĩ. Ona mũgũnda. Ĩni, kahũa-inĩ mamu wanyu agĩtua kahũa, kana akĩenja waru. Ĩ, na mwana gaciarwo na agakũra amwe ona taũni ĩno rĩ. Andũ amwe ona Maciarĩirwo kĩanda. taũni ĩno rĩ, maciarĩirwo Kĩanda, kĩanda. ndũma-inĩ. Ĩni, maitũ akĩruta wĩra, andũ amwe ona gũkũ mena thuti njamba ihinya hinya rĩ, iciarĩirwo mũgũnda. No tondũ gũciarwo gũtikoragwo na kĩrĩa rĩ, na gũtikoragwo ti your control, it's not in your control. No gũtirĩ kĩndũ kĩ kĩndũ risky, yani ti risky handũ delicate ta mwana agĩciarwo. Rĩu he mũtumia ũmwe Nĩkĩo habataraga hakorwo na mũtaaramu mwega mũno wa ũgima wa mwĩrĩ. Ta rĩu mũirĩtu ũretwo Vivian ena mĩaka 25, nona akĩra mũthuri wake we arenda kũgĩra mwana mũciĩ. Mũthuri akĩmenya ca, mũthuri agĩta gynecologist kũmũria kana nĩ wega. Akĩrwo ndũgetĩkĩre agĩre mwana mũciĩ, mũrehe thibitarĩ. Tondũ angĩanjia kũ bleed, tondũ mũtumia no aure ũndũ ũngĩtũma nginya akue. Andũ kĩona kana hagĩe ka mistake. Na ũmenye priority ĩkoragwo ĩgũba gũsave nyina, ti mwana. Harĩ ndagĩtarĩ mangĩrwo masave kĩndũ, kaba masavĩte nyina gũkĩra mwana. No nĩ gũthiaga ũkaigua mwana nyina nĩ atiga mwana. Ĩĩ, na nĩ gũkĩrĩ athuri magĩthiaga hau mwana akĩciarwo. Wĩke atĩa na ndũrĩ ndagĩtarĩ? Ĩ, kuona. Wone kĩ? Ĩ, mwana agĩciarwo. Ĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiaga. Okay, maybe nĩ niĩ wrong, but why? Kũrĩ andũ mathiaga hau. We no ũthiĩ? Aca. Haya. Ehe, we. Tambe tũrũgame page tu hanini. Njiguaga ruo rũrĩa hau rĩ. Niĩ ona ona no ũmene maũndũ maingĩ mũno. We ndingĩkuhĩrĩria hau. Wagĩrĩire gũikara na hau nja wĩrwo kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Ĩni. Ĩyo na kana ũkorwo mũciĩ ũreherwo mwana. Ĩ, nĩ ũkũmũtwara thibitarĩ wĩikare na hau nja. No ti gũthiĩ kũcũthĩrĩria. Ti gũthiĩ atĩ hau wĩrorere. Harĩa ũkoragwo arĩ gĩkuũ. Yakora mwana mtoto imwe nyona mwana agĩcokeria nyina ngarigwo nĩ aramenya ũrĩa areka. Mwana. By the way. Harĩ mũciari harĩa akũrutĩte. Njoroge. Ndũgathake. By the way, no ngĩgakorwo ona mamu wanyu angĩgakũrakaria atĩa, wone mamu wanyu ndarĩ ndũramũigua, ndũramwenda kana nĩ ũraigua ta akũhĩtĩirie mũno. Walk away. Ndũkanamũcokerie. Ĩ, mweherere. Mweherere, ũthiĩ. Ndũkanamũcokerie. Mũciari harĩa makoragwo matũrutĩte. Ta imagine rĩu kana ta gaka he ũndũ koĩ. Gũtarĩ kĩndũ kangĩĩkĩra. Agekuo nĩ maũndũ mothe nĩ nyina. Akongithio. Nyina angĩkeherera thikũ 2 nĩ gakua. Gakua. Kongithio nĩ nyina, kanjie kũheo tũirio thutha wa mĩeri 6. Kanjie kwaria. Kaone, konio tũmaũndũ. Konge ta niĩ mĩaka 3. Kana kibe witũ wa Nyanjora Lofty ongire mĩaka 7. Ũtarĩ ũndũ ũĩ. By the way. Coke ũthake na mũciari. Page 3, page 2 rĩ. Nĩ kwa Boni Khalwale. Kwa Boni Khalwale mũciĩ. Senator wa kũrĩa Kakamega. Nĩkĩ gweka? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, he mũthuri ũrakuire kuo. Ũrutaga wĩra kuo wa mĩaka 46. Na mũthuri kũratuĩka atĩ oragirwo nĩ ndegwa. No mathiko ma mũthuri ũcio nĩ mambĩte gũtĩrio. Mararĩ mahanĩke ũmũthĩ, no nĩ mambĩte gũtĩrio. Kwambe gũthuthurio biũ kana nĩ ndegwa ĩno yamũragire, tondũ akoretwo agĩbundithia ndegwa ĩno mbara. Akoretwo akĩbundithia ndegwa ĩno kĩ? Mbara. Mbara, tondũ nĩ marũithagia ndegwa. Atĩ rĩu ĩkĩmũhũra ĩ kiugo. Gũkarigithia ĩngĩmũhũra atĩa. Nĩ mũndũ wa mĩaka 46 na ndegwa ithomithagio nĩ mũndũ ũtagũranĩte. Haya. Rĩu ndararĩ mũtumia. Ena 46? Ĩĩ. Okay. Yeah, he was not married. Ndũngĩthiĩ kuonia ndegwa mbara wĩna mũtumia. Ĩgũkũhũra mũno. Nĩ ũkorwo wĩ kĩrĩa mũndũrũme ũtarĩ mũtumia. Tondũ wĩna mũtumia nĩkĩo ũgwĩka? Rĩu ndũkĩhana o tayo. Mũtigũkĩrũa mũno. Na ndegwa ĩyo. Na ndegwa ĩyo. Ndũkĩhana rĩu tayo. Nĩ ũndũire wao. Ĩĩ, atĩ nĩ kĩrĩa kĩao. Ũndũire, we cannot question people's traditions. Arabu atĩ ndegwa ĩyo rĩ, mũndũ ũyũ athikwo, ndegwa ĩyo yagĩrĩirwo kũrĩo ĩ muoyo. Na ndĩakĩiguire ĩngĩũraga mũndũ rĩ, ĩthecagwo na itimũ nginya ĩgakua. Ĩhĩ, ĩgũtwarwo kĩwanja, o mũndũ etinĩrie kĩnuku. Ĩ muoyo, ĩni nginya ĩkue. Ĩiguo harĩa ũkaguthũka ũgacerehũra kũgũrũ. Ũngĩagacerehũra rũbaru nginya ĩke atĩ ĩgwe. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ĩrĩagwo nĩ itũũra. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, he maũndũ mangĩ maranjire kwĩyumĩria megiĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ, ũndũ ũratũmire nginya borithi maige mathiko matigekwo. Nĩguo. Tondũ kwĩna fresh details that are emerging, that are starting to come up. We have now invited officers from the homicide department. Homicide nĩ ya? Andũ akorora njũragano. Homicide acio matirĩ itherũ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũthece kahiũ. Kaĩ ndegwa yarĩ na kahiũ. Ĩrũhĩa. Iruhia. Iruhia no ruhia. Ndu no ruhane tari kahiũ. Ndiũĩ. Haya, tuthiĩ mbere. Ndiũĩ mũno, no maabithaa a DCI nĩ mekĩte atĩa? Nĩ marathuthuria ũhoro ũcio. Tuthiĩ page 12, county ya Kiambu. Good morning, Kiambu. I am from Kiambu. Yes. Thirikari ya Governor Kimani wa Matangi nĩ ĩreganĩte na mũhuhu ũratheremio Kiambu atĩ nĩ mongereire marĩhi ma mĩgũnda, land rates. Governor wa Matangi aroiga kĩrĩa we areka nĩ kũrutithia ararutithia wĩra watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka wa 2016. Na wahĩtũkirio nĩ MCAs a Kiambu na 2016 wa Matangi tiwe wakĩrĩ governor wa Kiambu. Tũrĩ hamwe nginya hau. Wahĩtũkirio nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ũhoro wĩgiĩ rates, land rates cia Kiambu. Ũguo we kĩrĩa areka no kũrutithia watho wĩra ũcio wahĩtũkirio 2016 na watho wa mũthemba ũcio no ũcenjirio thutha wa mĩaka 10. Koguo ũgacenjio 2028. 2026. 2026, eh? Tondũ wahĩtũkirio 2016. Rĩu kĩrĩa araiga atĩ gũtirĩ watho, gũtirĩ mbeca ongerere cia land rates county ya Kiambu. Ona ndururu. Okay. County Assembly Deputy Speaker wa Kiambu etagwo John Ijiro arauga bunge ĩno ĩkuo ya MC amekua Kiambu thaa ici matiarĩrĩirie, matirongoreirie, matikarĩte thĩ kuongerera marĩhi ma mbeca cia mĩgũnda. Okay. Koguo nĩ watho wahĩtũkirio hĩndĩ ya gavana ũrĩkũ? 2016 nĩ Kabogo. Nĩ Kabogo warĩ kuo. Koguo mũtige kũria wa Matangi kĩũria. Okay. Ĩĩ, wahĩtũkirio hĩndĩ ya Kabogo watho ũcio wa mĩgũnda ũrĩa yabatiĩ kũrĩhĩrwo county ya Kiambu kwa kina Njoroge. Ndĩrenda ũrũgame page 17 Kamau. Nĩ ho ndĩ. Kwĩna tender ĩhetwo thirikari-inĩ ya county ya Nairobi ya kũgũra maize. Maize nĩ kĩ? Kĩmũthĩgi kĩrĩa gĩkoragwo, no kĩmũthĩgi kĩrĩa gĩkoragwo gĩũkaga kĩnyitĩtwo nĩ Sergeant at Arms bunge nĩgetha yanjie kwarĩrĩria maũndũ ya county. Kĩrĩa kĩigagwo harĩa mbere yao kĩmetha-inĩ, gĩcũgũma kĩnene. Na nĩ kĩa gold, 18 karat gold ornament, tondũ the description of the mace in the tender document posted in the county assembly's website matches the 18 gold, kĩrĩa gold plated ornament acquired by Nyandarua County in 1990 at a cost of 4.3 million. The county assembly has come under fire for seeking to splash millions of shillings on a mace at a time when the cost of living is high and MCA are yet to receive bursaries. Yani handũ ha MCA Nairobi mecirie ũhoro wa bursary, mecirie ũhoro wa ũtũũro wa andũ ao ũrĩa maica maritũhire, marenda gũthiĩ kũgũra gĩcũgũma kĩrĩa kĩigagwo thĩinĩ wa mbunge nĩgetha kwario kĩa mirioni cigana. Inya na mararehire kĩhana ta kĩa Nyandarua kĩa 3,200,000. Kĩo kĩna goro. Mwandĩki ũyũ he ũndũ atanatwĩra. For seeking to splash millions of shillings, nĩ angĩatwĩra ĩno ya Nairobi ĩragũrwo ya mbia cigana. Ya Nyandarua nĩyo yagũrirwo 4.3 million. Ĩ ya Nairobi ĩragũrwo mbia cigana. Nĩ ahĩtia nĩ gũtuga 2 millions. Nĩ angĩgwa nĩ mbia cigana ci marenda kũhũthĩra kũgũra. MCA wa Kĩrĩrĩcwa rĩngĩ nĩ mamũĩ tondũ anjĩrĩirie blog etagwo Robert Alai. Arauga there are many things which should be spent on. A mace should not be a priority. It is wanton wastage of funds. Story ya Njoroge ĩna gathĩna. No wandĩkĩte Cheruiyot to pay details. Yeah, ĩna ũndũ yaga. Angĩkorwo wĩ wa Nairobi tatwĩre marenda mbeca cigana. Tondũ rĩu gwĩkĩra Nyandarua haha rĩ, atĩ nĩ agũrire 4.3 rĩ. Ĩno ya Nairobi yaga gwĩkĩrwo nĩ ya mbia cigana nĩkĩ? Nĩguo ya Nyandarua nĩ amenya bei yayo nĩ 4.3. Ĩ ya Nairobi karĩ ya mbia cigana? No, ndũngĩandĩka 2 millions of shillings. How much? Nĩ mbia cigana? Is it 50 million? 40 million? 100 million? Bas. Tondũ rĩu haha nĩ kũhũrithia Nyandarua. Thank you, Kamau. I get what you're saying. Rũgama page 20. Aya, he ũndũ ndaririkana ĩ. Rũgama page 20. Ndona kĩrĩa ndeto cia maĩ hau ĩ. Page 20 hena mbica. Page 20 nĩ ndamĩona. Mbica ĩno rĩ nĩ ya harĩa City Stadium. Kĩharo gĩa City Stadium ndĩrathire ho ndĩramba kũmaka. Nĩkĩ gĩa kũmakia? Tondũ gĩtirĩga nginya gũthakĩrwo mũbira mũgeka ũrĩa warĩ kuo wa tondũ kĩarĩ kĩa mũgeka. Mũgeka nĩ carpet. Andũ aingĩ mawĩtaga ndarikana rĩtwa rĩrĩa rĩragwo nĩ ngũkwĩra rĩa kuga kĩharo kĩna mũgeka. Ndarikana nĩ Karanja nĩ Karanja wa Meki nĩ ekũndirikania. Kĩharo kĩu mũgeka ũcio nĩ wathũkire gĩtihũragĩrwo mũbira. No kwĩ andũ makĩte hau iharo-inĩ na mendagia iratũ njega mũno. Biacara ciao nĩ iraheire. Ciacirirwo ũtukũ tigũcinwo cikĩhĩa. Tuesday ũtukũ. Pole sana. Hathara nene ĩ. Kũratuĩka atĩ nĩ thitima yarehire thĩna. Nĩ ũrĩ wahona, nĩ ũrĩ wahona. Ngĩthiĩ harĩa ha ndagĩtarĩ Irũngũ, ndagĩtarĩ Irũngũ wa magego rĩ. Nĩ ũkuona City Stadium mwena ũyũ. Hau. Pole sana kwao. Ngathĩti ĩyo ndĩrĩ na maũndũ mangĩ Njoroge. Ndona ũndũ ũngĩ. Aca, nĩgetha ĩno ĩngĩ no tũmĩthome na ndagĩka 6 tũrehe wa maua. Ena ciũria nyingĩ haha mwecimiwa atũmĩirwo. Kwanja cia maĩ. He mũndũ ũmwe andũmĩra ciũria 10. Mũndũ ũmwe aikĩra ciũria 10 haha. Na ciothe nĩ cina gravitas. Cina gravitas. Nĩ legit. Okay. Rĩu ũcoke ũnjĩre atĩ mwecimiwa aikare, mwecimiwa aragĩũka hakuhĩ ithaa na kĩndũ. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na ngathĩti ya The Standard. Good morning owe njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo nĩ magathĩti tũramuramura. Asante sana. Jambo jambo, View Travel clients. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650 US. India. Ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ nĩgetha maũndũ maya rĩ magathutũkanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra ĩrĩa tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nĩgetha Nĩgetha ngoro citũ cithere, nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho, macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe, ũrabatara oro kũhingũrĩra television yaku. Maũndũ mamwe moka matũgayũkania nĩ tũgũcoka tũriganĩre na maũndũ maitũ mariganĩre. Kĩhoto gĩtembũraga rũga rũtunge. Twerekeirie gĩcinga rũrĩrĩ-inĩ rwitũ tũgĩthererũra marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Parliament has been captured by the executive. Nĩkĩo ũrona parliament ĩkirĩte ta maĩ ma mbũgũ. Tũtirathiĩ wega ta kĩrĩma na tũtihota gũkinya akorwo tũgũthiĩ tũ divided. Mĩario ya gũkũria bũrũri. Mũtongoria atwaranaga na andũ ake nĩ mũrĩithi, manyamario akanyamario. Ya gũkũhĩgia. Kuma biti 6 gũcoka na thĩ kũu ti gwaku, nĩ gwa thirikari. Na ya gũgũtaũrĩra wega megiĩ ũgĩkũyũ. Mũthuri nĩwe mũgongoni wa gwake, atĩ we nĩwe koigi. Nyitanĩra na Michael Njeka na Nderitu wa Ihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Aya, nĩ twageithio nĩ rĩrĩ wa Gĩthĩnji. Nĩ mũndũ wĩ kũrĩa Vancouver, Canada. Etagwo Rose. Yes. Wa Diana Rose Preparatory School kũrĩa Ruiru. Vancouver, Canada nĩ atũgeithia. Vancouver, Canada. Canada rĩ. Vancouver, Canada. Canada rĩ. Yes. Nĩ ndĩ andũ njũĩ. Mwetagwo Njoroge wa Gĩthiri akoragwo British Columbia. Koguo acio othe me Canada othe tegũcagũra rĩ. Wasalimike wote. Na uga tũmũgeithanĩria kũrĩa Diana Rose Preparatory Ruiru. Arimũ mageithĩke na chairman Mr. Kamau Dunga. Geithĩka mũno mũno, ngeithi icio ciauma kũrĩa Vancouver, Canada. Kuma kwĩ Rose. Sana ngira ngathĩti ya Standard nderwo nĩtwatũmwo wĩra twĩ nawe. Ũrĩkũ? Tũrĩrie irĩrĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau. Good conduct cia November rĩ, cikauma rĩ? Good conduct cia November ikoima rĩ? Citirĩ ciauma harĩa Kiambu Road. Oh. Haha Kiambu Road. Na tondũ nĩyo bara ĩrĩa tũhũthĩraga mũno rĩ, no tũtonye ho. Tũtonye ho na message ũtũmere. Message ĩno yatũmwo nĩ mwĩroreri wa Inooro TV. Arenda kũmenya good conduct cia November ikoima rĩ? Yes. Tũthi ngathĩti Njoroge. Ndĩracuria nyingĩ kuma Maragwa ĩ. Oh, sawa, tukeke. Tweke tũrĩkanie na Njoroge. Okay, haya. Haya, rĩu rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Twĩ Standard. Standard rĩ, ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩraririo kũrĩa, na ũririkane andũ aya nĩ maheagwo mbia kũrĩa Bomas. He mbia twamaheaga nĩgetha maikare na tuone hakuhĩ ona ta 50 mũthenya. Nĩ makĩria. It was a lot of tramini sitting allowance. Mũndũ ũmwe. Mbeca nĩ mathũkũma wega hĩndĩ ĩyo mathiĩ Bomas mĩeri ĩyo ĩtatũ. Mĩeri ĩtatũ. Nĩ mekĩra mbeca mũndũ. Koguo already kanyamũ karĩa mendaga nĩ monire. Ũmwe wa marĩa maragĩrĩria kũu rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC. Na ũrĩa IEBC ĩbatiĩ gũthondekwo, which is a political process, thiĩ page 4. Ona jaji nĩ aretĩkĩra yes. Justice Mugure observed that although the reconstitution of the IEBC is a political process, the prolonged stalemate between President Ruto and the Raila factions has paralyzed the electoral agency factions. Mwaka mũgima nĩ worĩra ũguo thĩ, tiguo? Gũtarĩ gwathondekwo IEBC. Haya, mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, magakĩhota kũharĩria gĩthurano gĩa 27 atĩa? Na rĩrĩ nyongerere. Mĩhaka. Delimitation ya mĩhaka yagĩrĩire gwĩkwo next year. Ũmenye nĩ kũbatiĩ tuongererwo constituency kana inyihio. Wĩra ũyũ ũkarutwo rĩ, rĩu nĩkĩo jaji aroigire atĩrĩrĩ, ihenya mũno IEBC ĩthondekwo, tũtigweterera Raila na Ruto maiguane. Tondũ na mĩario mararĩtie ya kũigua no tiyo ĩngĩthondeka kĩrĩa, tiyo yagĩrĩire gũthondeka IEBC. Tondũ ona mĩario ĩraragio rĩ, ndĩrĩ na legal backing. Mawakiri nĩ moĩ ũguo nĩ kuga atĩa. Nĩguo njũragia atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, na mũng'ethanĩro rĩ, ithe matirĩ mawakiri gĩtagatĩ-inĩ kũu kwao. Matikoragwo monete maũndũ maya before. Nĩ makoragwo monete. Then why do they take us to that process ya gũtũtũma tũingĩre kĩũndũ, makĩmenyaga biũ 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 gĩatwarwo igoti-inĩ no gĩkaringa thĩ? By time. Okay. Fair enough. Ta rĩu korwo gũtiekirwo ũguo rĩ, maandamano ma ũngeciria mangĩarehire hathara ĩhana atĩa? Nĩ ndanyita. Gatiakĩrĩ gacĩra ga kũhoreria rĩa mũhorere. Hĩndĩ ĩrĩa wagweta kiugo to buy time. Yeah. I have no other questions. Na kũmanage andũ. Your Honor, I have no other questions. Sina swali lingine mheshimiwa. Tarĩu rĩ, tarĩu andũ matiamanĩnjirwo wega biũ. Mũno. Maandamano Ruo no gũka kwĩra magĩthira. andũ manjĩrĩrie maandamano nĩ manjie werũ. Yeah. Na no wage andũ megũka. Tondũ ndĩrona ndĩrona Mandũ matirĩ na thing'o rĩa. Na hĩndĩ hĩndĩ kanyitĩte. Ĩ, korwo nĩ mathiĩ na mbere na marĩa ma mbere maandamano rĩ, he ũndũ mũnene ũngĩekĩkire Kenya thaa ici tũtingiumĩra. Thikũ ici kĩrĩa andũ mareka rĩ nĩ kũnyihia manyihĩtie ikeno Yeah. na kũnyihia mahũthĩro. Yes. Thaa ici People nĩ- are adjusting. Thaa ici ona mangĩte na maandamano gũtirĩ mũndũ ũroimĩra. Mamanĩnjirwo. Mangĩatindĩkanie namo hĩndĩ ĩyo ti rĩu. Rĩu tũtirĩ na thing'a Njoroge atĩ wa gũkumĩra gũkũ bara. Ũgũthiĩ gwetha irio kana nĩ bara ũrathiĩ gwĩka atĩa? Maandamano Na gũtirĩ ma kĩ? kĩama kĩnene kĩgũka kĩtũrute thĩna ũrĩa tũrĩ. Andũ nĩ manjĩtie kũria Na tiarĩ nĩ tũĩ. thĩna ũrĩa tũrĩ ona ũngĩnengera ũ ndangĩrũtũruta Na oro tiarĩ rĩmwe. nĩ tũĩ atĩ ti president ũtũreheire mathĩna maya, ti deputy president ũtũreheire, nũ ũtoĩ ũguo. Mathĩna maya matiretwo nĩ His Excellency Gachagua. Aca. Aca. Maya nĩ mathĩna Tũkĩũru marĩkũ? kũrĩa mathĩna maya moimire akĩrĩ mũkururanio mĩaka mĩingĩ. Ĩ tondũ tarĩu angĩkorwo Eurobond ĩno tũrĩa tũrĩhe by June yoetwo 2014 rĩ. Nĩ Ruto woete. Na thirikari ndĩrũgamaga. Koguo na he maũndũ president ũrĩa ũgoka thutha wa Ruto agakora. Yes. Na ndarĩ ũndũ ageka. No amaru no nginya akamarĩha mathirĩ mau. Mbura yaga kura rĩ nĩ president wagiria. Tũkũrumwo ĩ. Marumane. Arĩa Tũkwĩrwo nĩ kwaga thirikari kura rĩ tũratetera. kana mbura yaura mũno ĩthereria kĩrĩa rĩ nĩ president watũma. Tũkwĩrwo nĩ thirikari No, tũratetera. no nginya tuheshimu president wa bũrũri. Noguo nĩguo ndoigaga hĩndĩ ya Uhuru, heshimu rais wa nchi. Tiwe ũrehete mathĩna maya twĩ namo. Okay. Njoroge wa Gĩthĩnji president wa bũrũri ti village elder. Ũmwe na mũmũhoyagĩre mũno mũndũ ũcio akuĩte andũ milioni 20 mathĩna manyu mothe. Nyonaga mũkĩmũruma gũkũ ngarigwo kamuhana atĩa andũ aya. Niĩ ndiraiga rumo no ndaiga ciũria nĩ egũcokia. Ciũria nĩ egũcokia iria imũkoniĩ, iria ciĩ within hinya wake. Atwĩra ũũ Kamau, atwĩra ũndũ ũmũthĩ no nginya tũmwĩre nĩ ũratwĩrĩte ona mũnene Na nĩkĩ gĩatũma ũtwĩre ũũ. Na inyuĩ mũgetera tondũ ndũngĩhanda ũmũthĩ ũgethe rũciũ. Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndũngĩhanda mbembe ũmũthĩ ũmĩgethe rũciũ. I agree. Yes. Maũndũ maya ti ma kũhinga o rĩmwe, ti ta switch ya thitima atĩ wakagia ũguo thitima igakana. He maũndũ marabatara kuoya ihinda. Megũthiĩ makĩũkaga magĩũkaga makĩhingagio kahora Ũgĩtwĩrĩra kahora. mbacio nawe ũgĩtwĩrĩra rĩ, twĩrĩre ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, maũndũ mau matingĩkĩka na mũthenya ũcio. Ndarĩ oiga ũndũ ũrekĩka ũmũthĩ. Okay, okay, okay. Ona he maũndũ aratwĩra ũmũthĩ magekĩka magoka gũtũguna rĩngĩ ona atarĩ president arĩkirie nake ne Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ Kamau. The sixth president. Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũyũ ũguo. Atĩ? The sixth president of the Republic of Kenya. Rigathĩ wa Gachagua. Ndĩkĩrĩ o haha kĩrĩa ũgweterera. I believe in time. Yes. I believe in time. Yeah. Gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo Ngai aigĩte nĩwe ũgatuĩka. Ndĩrakwĩra nĩwe ndangĩmici haha. Ruto ndararĩ deputy aratuĩka president. Gachagua ti deputy kĩgiria gĩatuĩke president. Nĩ kura cia andũ. Haya tũthi page rĩrĩ page 6. Page 6 nĩ honde. Haya arimũ 17,000 17,000 more than in fact nĩ megweterera kĩ? Nĩ megweterera gũpromotwo. Ĩ nĩ mũgwetangĩrĩra a Mr na Mrs so and so. Mũtirapromotwo na ihenya. Atĩrĩrĩ Kamau. Tondũ TSC ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ. Kũratuĩkire atĩrĩrĩ, harĩ arimũ 28,000 arĩa mara apply ta mapromotwo rĩ, no 11,000 megũpromotwo. This means that 17 will have to wait for the next round of promotions in 2025. Naguo. Acio matana promotwo no mapromotirwo next year. Na kũratuĩka atĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno maragomera arimũ ĩ, arimũ mena disciplinary cases nyingĩ mũno. Hey, arimũ na mental illness. Atĩ mental. Mental illness. Arimũ mena mathĩna ma meciria kũringana na ũrĩa TSC ĩrauga. Na ti othe. Nĩ kwĩna arimũ gatagatĩ kao mena thĩna wa meciria kana maragũmĩirwo nĩ meciria, maritũhĩirwo nĩ meciria. Na ũkĩaria ũguo rĩ, kana hena ũndũ ũkwendaga kuongerera? Aca. Tondũ hau mwena-inĩ rĩ, Kĩrĩnyaga onakuo kwĩna thĩna wa meciria. Wa arutani? Nona governor starts mental health program. Ti arutani tu, Kĩrĩnyaga andũ mareyũraga mũno kwanja arũme. Kũratuĩka kwĩyũragaga andũ hakuhĩ 7 o mũthenya kũu mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Kwanja anake aya nduthie. Rĩu governor wao Anne Mũmbi wa Waigũrũ nĩ anjĩrĩirie ũhoro mũnene mũno wa andũ mathome Na mateithĩrĩrio ũhoro ũyũ wa meciria. MP wa kũrĩa Mwea rĩ, ũgwĩtwo Mĩrĩma Ingĩ rĩ, arera arũme meyarie. Twearie kũrĩ ũ? Namenya mũndũ ndũrũme eyaragia, Eyaragia, acoka cigathiĩ kũnyua njohi. Ndeto icio igathiĩ kũnyua njohi. Njoroge, ta njĩra, he mũndũ ũngĩigua ena confidence nake ũkĩmũhe ndeto ciaku? Nĩ he mũndũ ingĩ, he andũ aigana ũna ingĩra maũndũ makwa personal. Wa mbere etagwo Waiganjo Paul. Ona Waiganjo Na Paul. ndangĩnjĩra? Ndagĩkwĩra. Ingĩmwĩra kaũndũ ndagĩkwĩra, ona ũngĩmũrũma nda. Ũcio ũngĩ? Ũcio ũngĩ tagwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Haya, na ndangĩnjĩra? Haya, ũcio wauga atatũ, ũcio ũngĩ? My brother. Na ndangĩaria? Yeah. Good. Atĩ ũcio no ũmwĩre kaũndũ karakũgia na ndangĩra mũndũ ũngĩ? Niĩ nani tũracĩte mũno hau rĩrĩ, Kĩgoci. Kĩgoci wa Imeri, ũcio ndangiuga. Kĩgoci wa Imeri, ũcio nĩ ngũmwĩra hena ũndũ ũrathumbũra, ndĩraigua tondũ nĩ ndĩmwĩhokete ndangĩka atĩ. Gũkĩrĩ andũ twaragia nao maũndũ personal biũ na marĩ oho, no niĩ ingĩkorwo na kaũndũ karangia, ndingĩaga andũ maigana ona Kamau wa Lanet. Ona ndagĩtarĩ Ah, Kamau wa Kamau, Lanet. Ndangiuga, ũcio doctor, ndangiuga. Rĩu kũrĩ andũ angĩ merwo kaũndũ nĩ mũndũ rĩ, na nĩ kaũndũ personal rĩ, oyaga rĩu akamenya rĩu gaka nĩ kwegũthi kũhũnga njohi nako hwainĩ. Atĩ ona Njoroge aranjĩraga. Ĩ, ona Njoroge mwamuona rĩ, nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ona Kamau mũtirona ũrĩa ahinyarire. Nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ũcio harĩa arĩ nĩ witũ na Ngai. Nĩ ũru mũno. Arũme nĩkĩo mararemwo, nĩkĩo mwecimwa Mĩrĩma Ingĩ arũme maregaga kwĩyaria, tondũ mwecimwa Mĩrĩma Ingĩ aratwĩra atĩrĩ wa Mwea, asked men to speak out and seek help instead of taking their lives. Arũme, umĩrai na mwarie, mwethe ũteithio handũ ha kwĩyũraga. Kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ mareyũraga mũno. It is worrying. Ũhoro ũcio ũraheanirwo hĩndĩ ya mathiko ma chairman wa bodaboda cia Wasafi, aretwo Isaac Njagi, arahurũkirio kũrĩa Didi Ndendereku. Ndindiroku. Mwea. Njoroge, tũthi sports. Ndenda wa maua tũmũhe time nyingĩ ũmũthĩ. Oh, nĩ tũrũgame page 10, nĩ twaheo mbeca iria cia Nairobi. Ah, ĩ, cia Standard, Miss, Standard yeah. nĩ yatwĩra Miss ya, no ndamenya no tũrĩ ona anja. Nation nĩ gũtũhithĩte gũtwĩra millions. Na ĩkekĩra atĩ cia ya Nyandarua yagũrirwo 4.3, no ya cia Nairobi ndĩkugĩte. Nĩgetha ĩhote kũ moderate feelings cia Akenya. Rĩu ya Nairobi meci ĩno rĩ, gĩcũgũma kĩu muona gĩkĩragwo harĩa ũguo, ahecimiwa makĩaria, gĩkoragwo harĩa atĩ ndiĩ nĩ gĩkoragwo na maroho kana nĩkĩ, nĩ mahinya marĩkũ gĩkoragwo namo? Atĩ nĩ gĩa kuonania nĩkĩo nĩ mũthĩgi. Oh, Nĩguo mũthĩgi. Mũthĩgi. Haya, tũkĩũta mũthĩgi. Mũthĩgi wa MMC ya Nairobi ũrenda milioni cigana, Njoroge? 30. Milioni 30. Na Nyandarua twagũrire cigana? Milioni 4. Milioni 30. He? Yeah. Kawĩ naki? Tondũ ĩrendwo ĩkĩrwo gold carat 18. Ndũigua mwĩtĩo Thahabu wa ĩthimagwo na ũyũ nĩ carat. mwĩtĩo na mwĩyangurio wa andũ a Nairobi, atĩ Nairobi County Assembly should have a mace with the value so that it can be different with others. Aigua atĩ matingĩgũra ta ya Nyandarua. In fact, Jimmy, tonania meci ĩyo ĩ hau kĩanda. Reke tuone rĩngĩ. Mbica ĩyo ya meci ĩyo. To me, that is a lot of money. It is unwise to spend such amount of money, yet people in the county are suffering. Ũcio nĩ MCA wa kwamũrwo, nĩ MCA Alan Gathuku wa Nairobi ũraregania na ũhoro ũcio. Toya kakurĩta yaku. Ndĩnako gakurĩta haha. Thukuru ya national rĩ, ĩrĩhagwo ngiri 53 mwaka. 53 mwaka. Ngoja. Milioni 30 ngiri 53. Ehe, milioni 30, reke thiĩ. Ũgaĩre ngiri 53, tuone arutwo igana million. mĩciĩ ĩyo ĩngĩthomithia mwaka mũgima. 30 million divide by 53,000. Divide by 53,000 iroka 566. Acio nĩ arutwo 566 mathomeire thukuru ya boarding mwaka mũgima mategwĩtio kĩndũ. No, Arutwo 5 566, no rĩrĩ ciao cia gũthoma iho tondũ nĩ maheagwo basarĩ, nĩ maigĩirwo basarĩ ici nĩ cia kũgũra mũthĩgi. Nĩ tũkĩehererio milioni 4 na ngiri 300 cia kũgũra mĩsta ya Nyandarua. Tũtigĩrwo 25 million. Marenda gũkorwo tofauti. Nyandarua ndũĩ gũtirĩ nyũmba cia ngoroba ta iria ci Nairobi. Nairobi ndũĩ nĩ capital cities, Nyandarua capital. Atĩ ndĩkahanane tondũ kwĩ ũtiganu wa kaunti ya Nairobi na tiga nĩ mbe tiga no wĩkora mekorire mena mbeca. Ĩ he tofauti, ndũngĩringithania Nyandarua na Nairobi, nĩguo maroiga. Koguo matingĩgũra mũthĩgi ta wa Nyandarua wa milioni 4. Nairobi mekũgũra mũthĩgi wa milioni 30, tondũ Nairobi tikuo Nyandarua, nĩguo MC ya Nairobi marauga. Marenda mũthĩgi ũkũmahe value, na maragũra mũthĩgi ũcio tondũ nĩ ũgwĩkĩrwo thahabu, ũgũka ndora, ũgũkavwo na thahabu. Thahabu ya 18 karat. Yes, thahabu. Muthigi miss. Yeah. Matingĩaria mũthĩgi ũcio ũtarĩ hau, ndiũ kana nĩ marohoka namo, ndiũ nĩkĩ kiumaga harĩ mũthĩgi ũyũ nĩgetha ũrĩe mirioni 30. Na ndũngĩenda ũhanane na kaunti iria ingĩ. Ĩĩ, ũkorwo wĩ unique, wĩ wa mwanya mũno, tondũ nĩ wa city. Na ũkorwo wĩna Nairobi value. City. Yes, nĩ wa Nairobi City, tondũ MC a Nairobi rĩ, maninĩte mathĩna mothe. Na aikari a Nairobi rĩ, kĩrĩa mangĩenda no ũkorwo na mace. Yeah, mace nĩyo marerirĩria. Nairobi gũtirĩ na thĩna ũngĩ, barabara ciathondekirwo ciothe, gĩko nĩ kĩoirwo gĩothe. Ona rũĩ rwa Ngongu nĩ rũthambie. Thibitarĩ cia Nairobi ciothe ciĩ ndawa, rũĩ rwa Ngongu nĩ rũtheru, ona no ũnyue maĩ mau ona ũngĩenda kũmanyua ta ng'ombe. Rĩu matigĩtie gũtigia kũgũra mace ya mirioni mĩrongo igana ithate, yani gũtirĩ thĩna wĩ Nairobi. Nona Nairobi ĩno, Njoroge, mũtikauge gwĩ thĩna. Thĩna tu ũrĩa wĩ Nairobi nĩ wa kũgũra mace ya 30 million. Ya mirioni Na 30. ndĩkahanane na cia kaunti iria ingĩ. Na twakuo two Nyandarũa. Ya Nyandarũa nĩ ya 4,300,000. Tũthiĩ page 12, tũrũgame na tũtigũikara mũno page 12 tũtanathiĩ Tũrĩkie sports. tondũ mheshimiwa nĩ akinya. Page 12 nĩkĩ wakora? Andũ arĩa mathiĩ, arwaru arĩa me thibitarĩ wa Memorial kũrĩa Naikuru maraiga ithuĩ tũtigĩtwo ũguo tũkue. Ĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ gũkũ nakuo? Tondũ twĩtire gavana wa Naikuru. Ndanjoyagĩra. Ah, anyway, sorry. Rĩu rĩ, atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩno rĩ, wa Memorial Hospital, kwĩna thĩna. No igua thigari cia county, thigari cia gavana, tondũ tũgũciĩta ũguo, thigari cia gavana iratonyire thibitarĩ kũhoria macini ya dialysis. Mbica ĩno ũrona haha nĩ ya aruti wĩra a thibitarĩ ĩno, marokire maragirio kũingĩra Tuesday. Ũmũthĩ nĩ kaigana? Ũmũthĩ nĩ wa kana, nĩ thaa Iyo rĩ, ndagĩtarĩ othe nĩo arona haha, nona aya nĩ ma nurses na arĩa marutaga wĩra na marĩgĩtarĩ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ ĩno, marokire marĩa matingĩingĩra kuo. Imagine. Nĩ thigari ici cia county. Thigari cia gavana, tũgũciĩta cia gavana, thigari ici cia gavana iraingata nginya arwaru. Ũkarutwo dialysis, aya, akaruta mũrwaru macini-inĩ, Akahoria. Akahoria, agakwĩra uma ũthiĩ. Kũu ti kũraga? Ĩyo ti attempted murder? Rĩu kũraigua, according to her, ũyũ ũraria, tũtikũmũgweta rĩtwa ndagekore thĩna-inĩ, more than 60 patients can no longer access dialysis because of the January 23rd closure. Nĩ kwahingirwo nĩ gavana, na igoti nĩ rĩaugire thibitarĩ ĩno ĩhingũrwo. Nona ũrĩa andũ aya maraiginwo magoti. No ũngĩrega kũrutwo, ũngĩaga gwĩkwo dialysis kana yage gwĩkwo ũrĩa yagĩrĩire, mwĩrĩ nĩ accumulataga toxins na no ũkue. No ũkue. Ĩtiguo ndauga ĩyo nĩ attempted murder, kũhoreria mũndũ macini. Maraingĩria nginya ICU marahoria, marathiĩ HDU marahoria. Thigari cia gavana, nĩ cia gavana. Thigari cia county ya Naikuru iranyarira arwaru. Matũmĩtwo nũ? Nũ ũkoragwo na hinya thĩinĩ wa county? The buck stops with the governor. Good. Page 13, ndarora Naikuru ningĩ bado nĩkĩ ningĩ hau kona-inĩ? No thĩna ũngĩ. Wa mũgũnda Naikuru kwanire atĩa Naikuru? What is wrong with Nakuru? You come from Nyandarua. Nyandarua is neighboring Nakuru. We, niĩ ndikwaria Na mũrigani ũrĩ tha. Ndeto ciakwa nĩ ndikwaria. Reke twĩte Kimani wa Ngũnjiri, mheshimiwa, oke atwĩre nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Naikuru, kana twĩte gavana we mwenyewe, kana senator. Rĩu nĩ wanene kũu. Rĩu kũratuĩka he mũgũnda ũrarũĩrwo wa ĩka 600, na ũrarũĩrwo nĩ andũ metagwo, andũ maikaraga, Jimmy no amenye gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩamunyi na London. Kĩamunyi nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kiambu, Mũrang'a, Nyĩrĩ. Ĩĩ. Kĩamunyi. Kiambu, Mũrang'a, Nyĩrĩ. Na andũ angĩ maretwo London. London nĩ ndĩhoĩ. Haya, na Kenya Prisons. Nĩkĩ marorania? Mararũĩra mũgũnda tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, the dispute involves 17 residents and the Kenya Prison Service. Part of the land holds the Gioto dam site. Rĩu ndamenya nĩ ha. Gioto nĩ njũĩ harĩa ĩrĩ, nĩ Naikuru taũni. Residents also have put commercial and residential building on the disputed land. Nĩ mũgũnda wa ĩka 600 ũrarũĩrwo, na tiarĩ andũ nĩ makĩte manyũmba ma gũikara ona nyũmba cia biacara. Mũgũnda ũyũ ũrarũĩrwo nĩ aikari a Kĩamunyi, aikari a London na Kenya Prisons Service. Kaĩ kũmenya mũgũnda nĩ wa ti ũndũ mũhũthũ? Thirikari ĩkĩũĩ. Yeah. O gũthiĩ kĩrĩa-inĩ. Tũrĩkie na sports. Na njĩra nguhĩ mũno. Tũkinyĩte ha mũbira ũyũ wa Africa? Rĩu mũbira nĩ ũraingĩra gĩkĩro gĩa quarter final. Rĩu citigarĩte cia GCC team 24, rĩu citigarĩte timu inyanya. Timu inyanya igũthaka quarter final, citigare inya ithiĩ semi final, citigare igĩrĩ ithake final. Koguo rĩu quarter final rĩ, he, reke ngwĩre. Nĩ acio timu icio inyanya nĩ irĩkũ, no ũcimenye? Ĩĩ. No tũrege gũcigweta ciothe haha. No ta rĩu Nigeria mũthenya wa Saturday rĩ, nĩ ĩgathaka na Angola. Ũcio nĩ mũbira ũgakorwo wetereirwo na hinya mũno. Haya. South Africa ĩkuo? South Africa ĩ mũbira-inĩ ũyũ? Ĩni, nĩ ĩrahotire Morocco. Oh. Ũreciria South Africa nĩ kũrarĩrĩka? Ĩtio arona aya kĩrĩa tumia South Africa aya aya. Oh, Bafana, Ĩno akĩrĩ- Bafana. Ĩno akĩrĩ ĩni Bafana Bafana timu ya airĩtu nĩyo ĩtagwo Banyana Banyana. Eh. Rĩu aya Bafana Bafana rĩ, nĩo makoragwo na bendera ĩno ĩhana ũũ. Ĩĩ. Na by the kĩrĩa ĩtagwo atĩa, national anthem yao ĩngĩinwo haha na ya Tanzania ĩinwo haha, tiga o rũthiomi ndũngĩmenya ũtiganu. Aya nĩ kĩrĩa kĩmwe. Ĩĩ. Mahanaine mũno. Haya. Tũrĩkĩrie hau. Reke tũrĩkĩrie hau Nĩ Njoroge. ũndũ wa mathaa, reke tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ No wa mathaa. ũikie ritho ka message kamwe twĩrĩ. Yes. Mũcimi wa Mĩrĩ wa Maua, mũmbunge wa Maragwa e mũciĩ ũyũ, nĩgetha orio ciũria nĩ eroreri, orio ciũria nĩ aikari a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Maragwa. Ithuĩ ndũĩ Big G ũrĩa ũrutaga gũkũ gwĩ mwaro. Ĩĩ. Anjĩra mũndũ ũngĩ etĩkĩtie ndangĩaria ona ũngĩmũrũma nda, ũmũhete ndeto ciaku nĩ Njirũ Mkombozi. Ĩĩ. Atĩ ũngĩhe Njirũ Mkombozi ũndũ waku ũcio ũgũikara naguo. Asante, thengiũ Haya, mũno. nĩ he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa rates cia Kiambu rĩ, Kiambu rates rĩ ciagĩrĩire kũrorwo kĩrĩa nĩ kũrĩ indo iria rateable na iria itarĩ rateable, no rĩu ciagĩrĩire kũrengwo ciothe. Ĩĩ. Nanyita nĩngũ I'll ask around, eh. Ĩyo No ndiũhĩgĩrĩire watho ũndũ-inĩ ũcio ũcio. Wahĩtũkirio hĩndĩ ya gavana Kabogo, na no ũrorirwo rĩngĩ thutha wa mĩaka 10, 2026. Koguo ti watho wa hĩndĩ ya gavana ũrĩa wĩkuo, Dr Paul Kimani wa Matangi. Yeah, we nĩ watho akorire. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Franklin wa Kahaf, anjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndamenya mũndũ ũrĩa mwĩ nake wanyonera wa Maua, mũgeithie mũno. She was my head teacher at Kaharati Primary. Rĩu twamenya kaũndũ, twamenya Maua arĩ kĩ. Arĩ mwarimũ. Haya, ũmwĩre akũgeithanĩrie kũndũ gwĩtagwo Kandani na Kũyũ na Kagwathi, gatũra kau ti haraihu mũno. Nĩguo. Hau nĩ handũ ngũmenya na nĩ tũrĩ macambĩki maingĩ mwena ũcio. Na ciũria thengio nĩ ciũkĩte nyingĩ mũno, ciũria magana kwa magana nginya makiri kwa makiri, cirorio nĩ aikari a kũrĩa Maragwa na andũ a kaunti ya Murang'a kũrĩ mheshimiwa, na nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩwe tũgũcoka nake wona twaikĩria ndagĩka o nini. Nĩguo. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Asante, thank you.